toikorokere ithwe na andu aina kana ithwe andu ake na ithwe toikare twikeneire ni mwako akwa ni ukoretwo na kiumia kiega kuma kwirigana muthenya wa kiumia kihituku riu ningi ni kingi twacemanio ni mwene hinya wothe nigetha tugie na kanya ga kumukunguia we hariririe we uthire first service more than we twarohe ogoci we urehariria guthi second service arwa barario we fara muthiete thafari ona kana ni kanitha-ini murathie inyue murathikiriria inoro kwi mundu ramithikiriria gwake nyumba ni tondu wa gitumi kimwe kana kiria kingi utanahota guthie kanitha ona we watigire guthia kanitha no ndu atigire Ngai itikire tutwarane aria kanitha karia ka bypass hallelujah ne njui muri aingi muno ni hindi murokira mundu agetha uguo tutara twa mutwe ukira uguo ukaigua we ndurikwo ikira ka radio wikire ga volume kega nigetha riu tugoce wa theru nake arotwika wa guturathima nayo team praise and worship good morning umefika nitukinyire amuna suti nitukinyire owega ati amumach muridhani mutamach for life uneni matonyo ndona ndio ni nawe rutu yakwe kumaci hasiku kauka ndiraigua nginya thauti ni cenjetie muthuri ni turamenya ni tondu wina gatiti turamenya ni twino ati ni matonyo mako na maguthitura matonyo maratori na musande ri ici ni imwe wa iria ici ni imwe wa iria ciukite thutha uyu matonyo maya ndungimona na mundu ungitiganie na your wife to ni mukimachagi eko to mukiuria waoria to singimona na mundu ungi ni tukiona thita ici agugithie heart karibuni sana is thank you to have thank you good to have you too. Sifa. Amen Kiumia kianyu we are humbled yeah it was good kimene kirakuhamburire yeah kimwe gitongana nake wikuhamburi we uhamburitwo ni kiumia tutware mbere ya Ngai nigetha twambiririe niguo yes reke tucokie ngatho mwathani twi mbere yaku kiroko kiega kia umuthi tugigucokeria ngatho tugikuraha muno ni tondu wa wega waku ni thengiu ni tondu wa gutumenyerera wiki iyo therathirire Ngai ona undu wa gutuhe kanya Ngai tukorwo twi muoyo gumono guciro gucokerera riu ningi ona ni wega ni tondu wa gutuhe kanya tukorwo twi station ino ya Inoro FM nigetha tukorwo tugigugoca na tugiguthathaia Ngai witu kiria tungihoya ni ati mwathani nyimbo iria tukuina Ngai cikorwo ciri maguta manungi wega mbere yaku Jehova Ngai nawe wona uguo Ngai ukiriririe guturathima ona ningi gutwika wega tweneana kuri mwathani twihokete hinya waku ati ni gutwarana hamwe na ithuĩ na muthikiriria witu o haria hothe ari Ngai witu onake tumwitiria kirathimo giaku Ngai akinyitanira hamwe na ithuĩ nigetha tukugoce na tuguguthathaie twika wa kumuhingiria mabata make ona meririria ma ngoro yake twahoya show njega ya praise and worship kuma kiambiriria gitagati gwatona kirikiriro Ngai no turi gucokeria ngatho na tuge no wagiriire twarikia show ino mwathani na hinya waku warikia kuoneka twetia hinya waku we niwe twirigireire turathime no twike wega twahoera ginya our host Jehovah Lord Oxwakata shigwe kwaria maundu egwika Ngai ona akiina hamwe na ithuĩ ona agitutereba thiini wa show ino kiroho waku mutheru amuterebe mwathani amwike wega no tungatire ngoro yake twahoya twitikitie thiini wa rĩtwa rĩaku na rĩa Kristo Jesu amen and amen amen and amen ego ndakuhoera urenda rute cigana nega thamaki nega aigate ati ciugo iria nguruta ndarigwo tekanderia mahoye twikangutanyite kuruta ciugo iria nikiria nega thamaki tutiirega an end month yeah fish mama cia mitumba itietagirira mohoere mundu uguo mena kio ndaririkana tena ninyonete uria Ngai wekanga aria othe makwihokete ni nguraha mang'eng'ania na tha ciaku thank you Ngai horo tugira ninyonete uria Ngai wekanga aria othe makwihokete
Negora Mangengania na tha ciaku. Thank you Ngai horo tugira. Nie ninyonete uria Ngai wekanga aria othe makwihokete. Negora Mangengania na tha ciaku. Thank you Ngai horo tugira. Ndari murwaru ogĩũka ũkĩhonia. Thank you Ngai horo tugira. Mahĩndĩ makwa ũramacokania. Thank you Ngai horo tugira. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba. Thank you Ngai horo tugira. Niĩ nĩnyonete uria Ngai wĩkaga aria othe makwĩhokete. Nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai horo tugira. Nĩnyonete uria Ngai wĩkaga aria othe makwĩhokete. Nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai horo tugira. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ. Thank you Ngai horo tugira. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana. Thank you Ngai horo tugira. Magitagĩre no mamenyagĩrĩre. Thank you Ngai horo tugira. Nĩnyonete uria Ngai wĩkaga aria othe makwĩhokete. Nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai horo tugira. Nĩnyonete uria Ngai wĩkaga aria othe makwĩhokete. Nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai horo tugira. Ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra. Thank you Ngai horo tugira. No ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci. Thank you Ngai horo tugira. Ngũmũnogoci irogũcokerera. Thank you Ngai horo tugira. Niĩ ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra. Thank you Ngai horo tugira. No ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci. Thank you Ngai horo tugira. Ngũmũnogoci irogũcokerera. Thank you Ngai horo tugira. Nĩnyonete uria Ngai wĩkaga aria othe makwĩhokete. Nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai horo tugira. Niĩ nĩnyonete uria Ngai wĩkaga aria othe makwĩhokete. Nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai horo tugira. Niĩ nĩnyonete uria Ngai wĩkaga aria othe makwĩhokete. Nĩngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai horo tugira. Hallelujah.
niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra. Thank you Ngai ũrotũgĩra, tũkũgocaga tene ona tene. Thank you Ngai ũrotũgĩra, kũrĩ mawega ona kũrĩ ũru. Thank you Ngai ũrotũgĩra, niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Thank you Ngai ũrotũgĩra, eni kũrĩ mawega ona kũrĩ ũru. Thank you Ngai ũrotũgĩra, nĩ nyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra, nĩ nyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra, niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra. Thank you Ngai ũrotũgĩra, tũkũgocaga tene ona tene. Thank you Ngai ũrotũgĩra, kũrĩ mawega ona kũrĩ ũru. Thank you Ngai ũrotũgĩra, nĩ nyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra, nĩ nyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Ndĩramenya andũ othe a kanitha wa Gathoreki rĩu nĩ mauga haleluya na moya moko na igũrũ marauga thank you Ngai ũrotũgĩra. Matongoretio nĩ Njũgũna wa Penta Mabati. Asante sana, good morning. Tũmũkumie Yesu Kristo, tũmũkumie hĩndĩ ciothe. Sophie, thank you. Kawaya, thank you so very much. God bless you. Bro wako ya University of Nairobi, salimika sana sana. Nende twambĩrĩria tabarĩra ya praise and worship mũthenya wa kiumia na rĩothe marauga wako na sisi Wandaro witũ. Thank you so very much. Ona ũranjĩra twĩ hamwe mũno. Ũrauga ũmũthĩ family ya Reverend Zachary Wandaro mena igongona rĩa ngatho kũrĩa kanitha-inĩ wao wa AHGCC Kikuyu tondũ wa kuoya kwa mkoa na kwa mai wa itũ kũgwĩtwo Joyce Wandaro, na tukauga mwathani nĩ mwega na congratulations nĩ ũhonio wake. Ngai witũ arotuĩka wa kũheo ũgooci Zachary Wandaro. Hallelujah. Ira kwĩ rũcinĩ ũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ rume tanaingĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo njamwe koragwo nyitanĩte, kĩu nĩkĩo gĩtha kĩa 11th hour. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ rũcinĩ ũtanathererũka ona kana hwaĩ-inĩ rume tanaingĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo njamwe koragwo nyitanĩte, kĩu nĩkĩo gĩtha kĩa 11th hour. 11th hour, 11th hour, kĩambĩrĩria kĩa Ngai. 11th hour, nĩgũkũrathima. 11th hour, nĩguo mũthia waku. 11th hour, Ngai nĩareka rĩngĩ. 11th hour, 11th hour, kĩambĩrĩria kĩa Ngai. 11th hour, nĩgũkũrathima. 11th hour, nĩguo mũthia waku. 11th hour, Ngai nĩareka rĩngĩ.
ngopeni nerute nawe diwagayo hinge onena ukoroshyo kimuhe Samueli 11th hour kiambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour nĩgũkũrathima 11th hour nĩguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ 11th hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour nĩgũkũrathima 11th hour nĩguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ ndariganĩirwo ndagũtiganĩire akirĩte ũgwa conorithie thũ ciaku rĩrĩa mũigane wathira gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai hingũria penji ĩngĩ Ngai ndariganĩirwo na ndagũtiganĩire akirĩte ũgwa conorithie thũ ciaku rĩrĩa mũigane wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai hingũria penji ĩngĩ 11th hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour nĩgũkũrathima 11th hour nĩguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ 11th hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour nĩgũkũrathima 11th hour nĩguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ ndagũtiganĩire akirĩte ũgwa conorithie thũ ciaku rĩrĩa mũigane wathira gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai hingũria penji ĩngĩ Ngai ndariganĩirwo na ndagũtiganĩire akirĩte ũgwa conorithie thũ ciaku rĩrĩa mũigane wathira na gũtirĩ mwĩhoko tondũ nĩwe Ngai hingũria penji ĩngĩ 11th hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour nĩgũkũrathima 11th hour nĩguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ 11th hour kĩambĩrĩria kĩa Ngai 11th hour nĩgũkũrathima 11th hour nĩguo mũthia waku 11th hour Ngai nĩareka rĩngĩ Kiumia Team Praise and Worship, asante sana. God bless you. Naona wanasema tuwako ndani sana. Mdogo to Grace Katiku, asante sana. Alishi wa Yenyane Dakwa na Esther Karanja wa Cairo. Engineer Robert Ware mwe, hallelujah. Jackie Muhambo, asante sana. The operator Recho Jenga, Bwana asifiwe sana. Shiro wa Basha, hallelujah. George Josto na kuona wa Brian ni more than witwaye Ogoshi. Steve Touch, hallelujah. Jeroge Kaimenyi Mekanika, pia wewe na kuona. Rocha Wanyama, asante. Joan Shikegwa, good morning. Mama Taraja, hallelujah. No ageithio nĩ rĩrĩ
no githio ni kada itagwo Elijah Kimani wa Kandara arauga mitambo-ini agithikiriria praise and worship na ni aigua so far ni arathimo so far so good na no kiambiriria mwire no kiambiriria yeah yes Samaria kwengaragu nakaroeka wa mweriria ndoni kwa mutumia wadi ngetumire hurure Elijah Samaria kwengaragu nakaroeka wa mweriria ndoni kwa mutumia wadi muthiro makuhĩrĩria iria rĩrĩa itune nĩkĩringa wanyitĩrĩire maĩ mwena ũyũ noyo makĩringa othe ithe ndũtũmire igũrũ rĩu Elijah Samaria kwĩng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ithe ndũtũmire igũrũ Elijah Samaria kweng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa oigire Jakubu nĩ wamwendire ndaya ya nyina wĩrathimagĩra mũndũ ũrĩa wenda na warathima gũtirĩ ũngĩruma ithe ndũtũmire igũrũ rĩhũnie Elijah Samaria kwĩng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa ithe ndũtũmire igũrũ rĩhũnie Elijah Samaria kweng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa oka kwambararia ndũroranagia mũndũ aciarĩirwo kũna ciarirwo nũ arerirwo atiana athomire ku ihinda rĩakinya ndũngĩtĩra we githĩ ndũtũmire igũrũ rĩhũnie Elijah Samaria kwĩng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa githĩ ndũtũmire igũrũ rĩhũnie Elijah Samaria kweng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgegia ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire ithe ndũtũmire igũrũ rĩhũnie Elijah Samaria kwĩng'aragu na karũĩ kawa wamwĩrire Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa ithe
tumire hurure honi Elijah Samaria kweng'aragu na karoe kawa wa mweriadi Sidoni kwa mutumia tumire hurure honi Elijah Samaria kweng'aragu na karoe kawa wa mweriadi Sidoni kwa mutumia wadigwa Oka aha tũrĩtiho ithuĩ twambĩtie aha tũrĩtiho tũthiaga nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga aha tũrĩtiho ithuĩ twambĩtie aha tũrĩtiho tũthiaga nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga marurume marurume maya no marurume mairathimo burere hakuhe marurume marurume maya no marurume mairathimo burere hakuhe Thĩna mũingĩ ruo na maithori tũtigaciona rĩngĩ andũ a Ngai nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga thĩna mũingĩ ruo na maithori tũtigaciona rĩngĩ andũ a Ngai nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga marurume marurume maya no marurume mairathimo burere hakuhe marurume marurume maya no marurume mairathimo burere hakuhe okera Omuthenya ikereka rĩa rũhĩa thĩna ndũtũraga ndũrĩmĩri nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga Omuthenya ikereka rĩa rũhĩa thĩna ndũtũraga ndũrĩmĩri nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga marurume marurume maya no marurume mairathimo burere hakuhe marurume marurume maya no marurume mairathimo burere hakuhe yeah hallelujah hawuretiho gakorwo rũcio nĩ ũgũthamio riri ũcio twarwo ũngĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga hawuretiho gakorwo rũcio hawuretiho gakorwo rũcio hawuretiho gakorwo rũcio nĩ ũgũthario nĩ ũgũthamio riri ũcio twarwo ũngĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ nginya tũkinye ũrĩa Ngai endaga hawuretiho gakorwo rũcio ũrereire gĩtanda-inĩ ihinda iraya njĩra ya kuona nĩ ĩratahirwo ona kĩhiko gĩaku nĩ kĩraunĩkire ũratigirwo na ciana igana mũthuri ndarakwarĩria ona wĩ kũu ũrwarĩte ihinda rĩa mĩaka ta merete hau
haureti hogakorwo rucio niuguthamio riri ucio twarungi niguthie turathie nginya tukinye uria Ngai etaga haureti hogakorwo rucio niuguthamio riri ucio twarungi niguthie turathie nginya tukinye uria Ngai etaga mayande marurume mayano marurume mairathimo burere hakue marurume mayano marurume mairathimo burere hakue marurume mayano marurume mairathimo burere hakue nogokura maui ati mane ugutharirio ithabu riu wikirirwo ringi riegega ni ukuigwo handu hega ni Ngai niguo gucokera hau haureti hogakorwo rucio haureti hogakorwo rucio ni uguthamio riri ucio twarungi niguthie turathie nginya tukinye uria koguo ni hari wendi wa Ngai koguo ni hari wendi wa Ngai ni hari haria Ngai endaga tukinye na no nginya twithonga na tukinye ho koguo haha turiri umuthi tiguo tugakorwo rucio Ngai haureti hogakorwo rucio niuguthamio riri ucio twarungi niguthie turathie nginya tukinye uria Ngai mayane marurume mayano marurume mairathimo burere hakue marurume mayano marurume mairathimo burere hakue marurume mayano marurume mairathimo burere hakue marurume mayano marurume mairathimo burere hakue. Hallelujah. Usajamure ngoro yakwa Ngai ndirera githithio kenete ewo ndirera githithio kenete Ngai ndirera githithio kenete usajamure ngoro yakwa Ngai ndirera githithio kenete Ngai toka ithio waku Ngai eno mwana gwetioya Rekwanore mwatu Ngai ndirera githithio kenete ewo ndirera githithio kenete ndirera githithio kenete usanjamure ngoro yakwa Ngai ndirera githithio kenete ewo ndirera githithio kenete Ngai ndirera githithio kenete usajamure ngoro yakwa Ngai ndirera githithio kenete Ngai ndoka ithio waku heko kwenu gigukaera ihoya rikwanore mwatu Ngai ndirera githithio kenete ewo ndirera githithio kenete Ngai ndirera githithio kenete Usajamure ngoro yakwa Ngai ndirera githithio kenete anafatairio niwe muno uria fatairio ni mundu we wamutirira githithi Ngai wamuheire mwana Samueli ewo ndirera githithio kenete Ngai ndirera
ngithithio kenete ucanjamure ngoro yakwa Ngai ndirera ngithithio kenete ndirera ngithithio kenete ndirera ngithithio kenete ucanjamure ngoro yakwa Ngai ndirera ngithithio kenete. Hallelujah. Matirera sana ngithithi Gatiterera ukuru wake Amuheire mwana Isaka Imwarahurira mitheko Ngai ndirera ngithithio kenete ndirera ngithithio kenete ucanjamure ngoro yakwa Ngai ndirera ngithithio kenete ndirera ngithithio kenete ndirera ngithithio kenete ucanjamure ngoro yakwa Ngai ndirera ngithithio kenete. Anafatĩirio nĩwe mũno ũrĩa ũrĩabatĩirio nĩ mũndũ amũtirĩra gĩthithi gĩaku Ngai amũheire mwana Samueli ona niĩ ndirĩra gĩthithio kenete ndirĩra gĩthithio kenete ucanjamure ngoro yakwa Ngai ndirĩra gĩthithio kenete ndirera ngithithio kenete ndirera ngithithio kenete ucanjamure ngoro yakwa Ngai ndirera ngithithio kenete. Mashakaya make kwihanoni makinya kuhanoni akimanyitithia akimejithia nderu ciao cia mwena ũmwe arĩa maconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre arĩa maconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre. Mustafa wa Garariga dukaine, hallelujah. Team praise and worship salimikeni sana sana. Daude gorocio neinamirie ngoro nagĩtua matua mako rĩrĩa athuri acio akĩmera ikarai itũra rĩa Jeriko o nginya nderu cianyu cikĩmere rĩngĩ arĩa maconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre arĩa maconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre. Johnny Mutoka wakia Madheri, thank you so very much. Ruben Yene Koshorwe Molo salimika sana. Bijon Mũndũ ndĩramenya niĩ ndĩrarĩria mũndũ kĩoneki gĩake kĩanjirwo nĩ arata agĩkwo gĩconoko nĩ andũ tangĩcirĩirie Ngai andũ magwĩre nĩ agũgũthundũra mũndũ ndĩrarĩria ndaigua kau nĩ mũndũ ndĩrarĩria mũndũ ndĩramenya niĩ ndĩrarĩria
mundu kioneki yake kiajiriwa ni arata agikuo giconoko niandu tangĩeciri andu a nyũmba arata aria mũrutaga wĩra nao aria wananyitirĩra aria warĩrĩire aria wahete gwa gũkoma aria warĩhĩire nginya thibitarĩ biru aria wanyitire twana twao twĩna magigi na gĩkuo gĩconoko nĩ andũ atangĩecirĩirie rĩu nĩkĩo ũrauga cokera kĩu nĩ kĩega wewe haleluya mũndũ ũracakende tondũ nĩ atiurĩtwo nĩ mũratawe mũndũ ndĩramenya niĩ ndĩrarĩria mũndũ kĩoneki gĩake kĩenjirwo nĩ arata agĩkwo gĩconoko nĩ andũ atangĩeciririe Ngai andũ makwĩre nĩ agũgĩthundũra arĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre arĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre haleluya waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre arĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre Daudi Muremi wekuria Facebook, asante sana. Samuel Moshini Ndako na metamo wa Dudu, God bless ya Chelsea Reli wa Shamata mundo wetu Karioki wa Gataka na gara mundo wetu ona metamo orege. God bless ya, God bless ya, God bless ya. Gĩtherũke wĩ thĩinĩ wakwa gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio waku gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa gĩtherũke wĩ thĩinĩ wakwa gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio waku gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa nĩnyonete mũrata mũnene ũtahana tarĩa angĩ mũndũrũme ũkĩrĩte othe nĩwe Jesũ gĩthima kĩa muoyo gĩtherũke wĩ thĩinĩ wakwa gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio waku gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya gĩtherũke gĩtherũke wĩ thĩinĩ wakwa gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio waku gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa. Naona request imeanza kukuja ati watu wanasema mtakaliano uninyinyizie maine vita wa digital asante kore regetha Karioki wamo shobe kumagetha nditũrekera irenda gĩkoro itha tũtũrekereria itharĩrĩ Philip Kang'ara Kirinyaga County salimika sana Kemando Education driving back to Nakuru safari njema baba nakuma twamenyana na Jesũ ekĩrire gĩkeno kĩnene thĩinĩ wakwa therũkage ta njũĩ cia maĩ mena muoyo gĩtherũke wĩ thĩinĩ wakwa gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio waku gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa gĩtherũke wĩ thĩinĩ wakwa gĩtherũke gĩthima kĩa muoyo nakĩo gĩkeno kĩa ũhonokio waku gĩgĩtuĩke nĩkĩo hinya wakwa
mataranire ario wiki ihineke ikemuthukera akiuga no ire gikombe kiohonokio agoce Jehova githeruke withiinie wakwa githeruke githima kia muoyo nakio gikeno kiohonokio waku gigituike nikio hinya wakwa githeruke withiinie wakwa githeruke githima kia muoyo nakio gikeno kiohonokio waku gigituike nikio hinya waku. Ithaa ria mbere ria praise and worship. Good morning. Ithano ndagika ya tigio imwe tobe tuingire kwa view sasa tukwire 50,000 500 na milioni igire kure kwa M-Pesa pay bill number 724177 account name tukiraga namba yaku ya thimu gacoka gatuma ciringi 50. Ene wega ati awe tugutue muhotani ni tondu wa kwirorera thinema cia kiriu ciena ruthiomi rwaku blockbusters telenovelas ruga korwo wi mundu mukenu oro ndomwe na ciama athekania no kuria kwa Wigo turakwira download app ya kuria Play Store kana App Store o download app etagwo Wigo gukura kuona ofaciri taru ni weekend ciana cie mucie urahokera o citware kanitha acokia cio ithie swimming ithie igacere wendo kuona ngari na wigiriki matereva mena wihokeku na ni uragia na cashback riria wahuthira Wigo turakwira download Wigo kuma Play Store kana tumekiuga Wigo kuri 20425 Wigo let's go na no turakoria holiday unapanga kwenda vipi unajua View Travel nwe kufagire thabari ndo kwigia thini wa bururi ikinyo ile ciothe ungienda no aja wa bururi ndwe namba ya View Travel 0703254254 othie orare o experience na maundu makuma korome mega aretha ithano cia rucini onoro ne inoro ohege Sesenia ondo ile wito ona mburo kairete inoro noyo era sinamo nakai moge nemotare inoro FM inoro oroshine ithano cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo mutaratara wa ithurano urongoragiria kurehe mogaruruku mwathanire-ini wa bururi hamwe na uthii wa nambere indi kuri family nyingi guku bururi-ini ithurano cirurumuraga ironda hamwe na matarania ma korwo ni endu ao kumana na ngahiga cia thutha wa ithurano na thutha wa ithurano iria cirigite bururi-ini turiganitie wa Tanzania na irema nyingi cia ikuo na nguraro atongoria a makanitha ni moritie mabururi ma Uganda na Kenya aria merekeire gutabania ithurano gwithema gacira karia Tanzania iragereire mwandiki witũ Sam Njuguna ari na uhoro uyu makiria. Urugari wa ithurano cia mwaka wa 2027 withie na mbere na kunyita thinga kuri family nyingi guku bururi-ini ituire na nguraro cia ngoro meri oro na meciria kumana na ithurano cia nahanika guku bururi-ini na ica ikuhio na ithurano cia mabururi turigainie igitiga family nyingi na nguraro cia kurwo ni endwa ao. John went to Tanzania to work 8 years ago. I don't know for how long we are going to be tortured emotionally and psychologically. The rest we leave to God. Mwaka-ini wa 2017 family ya mwana wa mieri 6 baby Samantha Pendo hari niyo yari nini makiria gutungio ruo taruru. My daughter was not demonstrating on the road. We did as we told, vote, go home, relax, wait for the result. In the middle of the night, they broke in. The beaters, beating led my daughter to death. Kairetu ka ukuru wa miaka 8 Stephanie Mora kahurirwo njirogi mwena wa Mathare guku Nairobi riria ngahia cia ithurano icio cia 2017 ciathiite na mbere na gwakiriria. Mtoto aliamka asubuhi akiwa sawa, akakunywa chai, akaenda juu ya ghorofa kucheza na watoto wengine. Kuna askari amesimama pande ile, ndiye akampiga risasi kutoka huko kwa kuna mtu mzima alikuwa huko. Ni kama alimpiga risasi kimakusudi. Ithurano cia mweri muthiri
mũthiru wa 10 bũrũri-inĩ tũrigaine wa Tanzania onacio igĩtiga bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ igĩtangĩka. Bamĩrĩ ya mũrutani John Ogutu arĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka ingĩ nyingĩ irathiĩ na mbere na kuhonia nguraro ta ici. Ulikuwa mtoto mzuri, ulikuwa mtoto mapole, kwa mtoto maneno yake iko kidogo. Kuri bamĩrĩ ici ithurano ti mwĩhoko wa kũrehe ũtongoria mũkindĩrĩku wathani-inĩ, ĩndĩ kũrĩo nĩ kĩririkano kĩa ndihangio na hathara ciana matungia. Tusimwagi damu tena, wacha damu ya mwanangu ndikuwe ya mwisho kuwatika election kumwagika tena. Nawaomba wanasiasa ikuwe mwisho kwa kitu ilitendeka 2017. Mwanamke yoyote asilie mtoto wake na familia yoyote isilie mtu wake. Ikundi cia gutetera ihoto cia ũmũndũ hamwe na kanitha igĩthingata thirikari hamwe na ngwatanĩro ya gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro gũtigĩrĩra thayũ nĩ wahunjia ituri-inĩ ciothe, makĩria rĩrĩ ithurano ihanĩkĩte na itanyĩtwo kũhanĩka thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Thirikari ciothe inyitanĩre ũhoro wa gũkũria democracy. Ũũ nĩguo tũngĩhoya mũno makĩria gũkĩra kũhotomithia kĩhoto kĩa democracy thĩinĩ wa gĩtarũ gitũ gĩa East Africa. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩ ũrĩtio thame icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ matuĩka ma tĩri rĩrĩ kũrĩ na mbura nene. Komishina wa kũrĩa Embu ya rũgongo Walter Ngaira oigĩte maobitha ake nĩ megũteithania na honge ingĩ cia thirikari gũthamia andũ acio. Arĩtie rĩrĩa andũ 32 marakuĩrĩire kũrũmĩrĩra mũtino wa matuĩka ma tĩri kũrĩa kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩrĩ na andĩki ya mohoro aiwabici yake mwena wa Manyata mwaka once komishina mwena wa Embu Nico Walter Ngaira aluga kuri mĩena tayari gũkaunti ya Embu ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ mĩtuĩko ya thĩ makĩria vingo ya mbura na kũria mũingĩ kwa kĩvura ripoti tene wana kũndũ gũkũ gwatũkangwo na ikonini atĩ thĩ. Ngaira arauga mwena wa Embu yegũrwo makĩria mwena wa Kĩanjokoma weru wa Kaimba Mũraranjari na Kabuti na mĩena ĩrĩa ĩngĩ ĩgũmagĩrwo nĩ thĩna ũyũ andũ nĩ mabatiĩ kwa makĩvura ripoti nĩguo thirikari ĩvote gũtugoca matua ma naihenya. Wakati wote wanaona kwamba sehemu inakuwa na changamoto, kwa mfano wakati wataona katika sehemu zao ama mashamba yao kwamba tuko na zile tunaita cracks na ile ground imeanza kumove, inakuwa inaashiria kwamba labda kunaweza kuwa na ile maporomoko, tafadhali waweze kupasha machifu wetu na manaibu wa machifu ripoti, ndio tuweze kuchukua hatua ya haraka ya kuweza kufanya ile tunaita evacuation. Tumekuwa na visa kama hivyo ile wakati wa nyuma. Kwa hivyo tunataka tuwaombe kwamba tuwe waangalifu. Hii sehemu zetu kama hapa Gaturi North, hapa Kavutiri, Morajari pale Kianjakoma, Mweru wa Kiamba, hizo sehemu zimewahi kuwa na mafuriko. Kavindrwa kaungaira avo ni ulite mwingi wanalio kwethema gukira nyonje ino munu nwate makro makithinjira ndasa vandu vakugiria kuringira cio gũkũ akĩũria twarithia anduthi gwata wanaria menukaga muciĩ mayarie kwethema gũkũringira nyonje ta ino nĩguo kũgiria kuonekana kwa mitino ĩrĩa ĩngĩũka na manji. Ningependa kuomba wananchi kwamba wakiona mito yetu imefurika, tafadhali wasivuke, bali watafute njia hata kama ni mbali waweze kuenda wakitumia njia ya mbali, lakini iwe ni safe kwao. Tuko na wale ndugu zetu ambao wanaendesha bodaboda, tafadhali tusiende mbio kwa sababu utapata sehemu ya barabara zetu labda ziko na zile potholes. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu, mbitagwo Anthony Ndwiga. Thaa ithano iraitukia ndagĩka ithano nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Green Life athondeki njorua a ndawa cia kũrũa na tũtambi oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ rĩu nĩ makũreheire ndawa mĩthemba igana. Benzron ona kana Billionaire na ingĩ nyingĩ na no marĩ na foliar fertilizer na marenda mũrĩmi we wone baita na maitho. Kũmenya ici cia Green Life nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nĩũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ. Ndawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria. Revus, don't gamble, choose Syngenta.
ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ndugetikire mbembe ĩrĩo nĩ kĩgunyũ kĩa ngũnga nĩkĩo fall armyworm. Green Life mena dawa ya kũraga kĩgunyũ gĩkĩ hamwe na matumbĩ makĩo ĩretwo Benzoron 110ME. Benzoron 110ME ĩhuhagĩrĩrio mbembe maita merĩ rĩrĩa ciĩna wiki 3 na rĩrĩa ciĩna ũraihu wa maru. Benzoron ĩthimagwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml nginyagia 5 ml kũrĩ lita 20 cia maĩ. Benzoron ĩronekana groveti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Biacara nini nĩcio mũnyiginyigi wa bũrũri wa Kenya na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 INM Foundation ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia, kũmateithia kĩmbeca ona kũmahe mĩeke ngũrani magateithĩka kĩmũtũrĩre. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩnjĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa praise and worship tuthiĩte oro wega, Ngai agatwenda, Ngai agatumenyerera. Nĩ ngatho harĩa hothe ũratũthikĩrĩria ũrĩ, asante sana. Arothe maratũra nĩ matwaranĩte na ithuĩ ona ithuĩ tukauga nĩ ngatho mũno. No mũthĩ kwanja tũririkane mũndũ ũgwĩtwo Bishop Gatimo. Bishop Gatimo mũthĩ kwanja mena kiumia gĩa covenant giving. Ũmũthĩ nĩguo tũrathiĩ kũrĩa kwao kanitha-inĩ na nĩngũkorwo ngĩthiĩ kũrĩa mũthenya wa kiumia rĩ nĩ tondũ wa gũkorwo makĩharĩrĩria igongona inene rĩ. Ta imagine tariki ya mũthĩ rĩ nĩ kũrĩa mwena wa Double M. Hau nona stage ya Double M Komarok Junction Kagundo Road nĩkuo tũgũkorwo tũgĩthiĩ. Na thank you nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ baba tũgĩthiĩ gũtungatĩra Ngai. Bishop Gatimo, God bless you, God bless you. Nĩ tũkũgerera kũu nĩ kũrĩa mwena wa Koma harĩa Double M stage nĩ tũgũka na Mungu awabariki sana. Mũthĩ nĩ Covenant Sunday nĩ kũhe Ngai nĩ tondũ wa wega ũrĩa twĩkĩra nĩ atwĩkĩire manene, koguo nĩ tũkũmũgoca na tũmũgathe. Bless you, bless you. Harĩa hothe ũratũthikĩrĩria ũrĩ ũmũthĩ arĩ kiumia tarĩki nĩ 9 na nĩ mwaka wa 2025. Tũtigĩtio wiki cigano na tũingĩre December. Team praise and worship, hallelujah, amen. Bona pevesi one first hour. Yeah. Oh, that was nice. Ona Ngai igũrũ nĩ akena. Thank you for the clap, sis. Na nĩ mũgeithĩtio mũno. Andũ nĩ akenu, nĩ marauga no marathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Wanjaro wa Jakor karuta thakĩra rwĩmbo rwa George Muya rũu tũtirũĩ wega. Nyoka ndikĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno nĩ ngothoka na mwene Nyambare. Tũgeithia andũ a Nyambare mũno na team praise and worship. Njoroge mtetezi ya Kiamu tuko, thank you, God bless you. Pamoja sana Isaia Mokorino wa Marakwet, salama sana. Thayo Jehova Shalom. Isaya Mokorino wa Marakwet nĩ gwarauga Penuel Wainaina, asante sana. Wadure Kagema, thank you. Ugarwĩmbo kwagĩra, hallelujah, nĩ mũndũ gwĩtwo B John. Yes, yes. Na kuri mũndũ wa mũgeithia. Mũndũ ũrĩkũ? Etagwo Mr. Wanjogi. Wanjogi rĩ. Nĩ vocalist ũmwe wĩho wa magegania mũno. Nĩ mũini na nĩeka backup. Yes. Arajĩra tũmũthakĩre rũmwe rwa Jane Muthoni. Tũkorwo tũkĩmũthakĩra njĩra ngĩthiĩ praise and worship team. Na ona wengo ngĩthiĩ na njĩra nene. Nimesalimika sana. Karibu sana. Ulia waliko kiambelia
matuka-inĩ matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo nĩ wanjomorire matuka-inĩ matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ we wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ we wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua wanjamũrire matuka-inĩ matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Ngai ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo nĩ wanjamũrire matuka-inĩ matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ no we wĩ hitho-inĩ ũkĩnjigua nĩ wanjomorĩkĩtio nĩ ngoma ngerwo hau nĩ mũico wakwa ndakaya ndiaiguagwo nĩ mũndũ wanjomorire matuka-inĩ matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Baba ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo nĩ wanjomorire matuka-inĩ matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo matuka-inĩ matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo nĩ wanjomorire matuka-inĩ matuka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru ũkĩgiria niĩ ngakuĩra kuo matongoretio nĩ Gatama. Karibuni sana kwa show. Magogona maingĩ marĩa mathamakaga no ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe icuke igathira na ikariganĩra magogona maingĩ marĩa mathamakaga no ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe icuke igathira na ikariganĩra Kiagere kigongona kiagere kigongona kiagere Ni tondu wa Jesu kigongona kiagere kigongona kiagere Ni
thire nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre thire nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Andũ othe matongoretio nĩ Tata Rosa Awayuni the Camores unafiesha hali karimeni ekere mainde mena na pia bari makera na marute magogona Ngai wa mane kurehe mwake unafiesha hali karimeni ekere mainde mena na pia bari makera na marute magogona Ngai wa mane kurehe mwake kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre thire nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre thire nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Sara waithe wa wĩtĩkio maikarire mĩaka maingĩ matetwana kĩgongona gĩkĩririkana ĩririkana hana wa eririkana mena Sara waithe wa wĩtĩkio maikarire mĩaka maingĩ matetwana kĩgongona gĩkĩririkana kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre thire nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Kwarĩ mũndũ ũmwe bũrũri-inĩ wa Parisia rĩtwa rĩa mũndũ ũcio etagwo Moridekai Jehova nĩ atugagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki Jehova nĩ atugagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki
Mũndũ ũcio arĩ ithamĩrio bũrũri ũcio wa ũgeni, arĩ Mũyahudi atahĩtwo Jerusalemu. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki. Atũire kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya mũthamaki, akĩhithũria hitho mũthamaki akĩenda kũragwo. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki. Nĩarĩ na thũ ĩmwe rĩtwa rĩayo nĩ Hamani, yarĩ ndĩe mũno hakuhĩ ta mũthamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki. Hĩndĩ mũcio Hamani akĩenda kũragithia mũndũ ũcio Moridekai, Ngai nake akĩmũhonokia. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ thamaki. Hamani nĩ akĩte handũ gwake akamũitĩre, Ngai akĩgarũrania Hamani agĩitĩrwo ho. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki. Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki.
we muru na we mwari kiuria nigi kibiurie wende winyihagia niguo ngaya gutugirie Jehova ni atugagiria aria othe menyihagia akamaruta rukuku-ini akamatua thamaki Jehova ni atugagiria aria othe menyihagia akamaruta rukuku-ini akamatua thamaki Jehova ni atugagiria aria othe menyihagia akamaruta rukuku-ini akamatua thamaki Jehova ni atugagiria aria othe menyihagia akamaruta rukuku-ini akamatua thamaki Wikoma kune manene okuma kiamberiria Misiri ugikashia manyinge yondo wa shiana sheku ewatumire merothi tonwa yondo wa andanieri dore wa garoroka Jesu otire ondo korema Ogothingata ta Jakubu onginya udathime we niwe kirigiriro giakwa itari nawe ndingihota Ogothingata ta Jakubu onginya udathime we niwe kirigiriro giakwa itari nawe ndingihota Yoma tofaneria yodo korone hinya kana kona toto tiganeire gore kambia godethuka tiga gwetha kerera he mundu wa marine mbere ya Ngai tondu niwe kiugo kia muisho muturire-ini waku Ogothingata ta Jakubu onginya udathime we niwe kirigiriro giakwa itari nawe ndingihota Ogothingata ta Jakubu onginya udathime we niwe kirigiriro giakwa itari nawe ndingihota Ogothingata ta Jakubu onginya udathime we niwe kirigiriro giakwa itari nawe ndingihota Ogothingata ta Jakubu onginya udathime
we niwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Jabezu amũrathimire kĩmwara mĩria mĩhaka, jakubuagiana na mũraika kĩmũhe kĩrathimo, anahoyo kĩmũhe mwana, Saro kĩmũhe Isaka, Batimayo kĩhingũra maitho ngĩthiĩ kũnjũrano nawe, kũgũthingata ta Jakubu ũkinya ũndathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Kũgũthingata ta Jakubu ũkinya ũndathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Kũgũthingata ta Jakubu ũkinya ũndathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Kũgũthingata ta Jakubu ũkinya ũndathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Rekado cia mwanya nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Jaribeba, asante sana. Mirianda wa kũrĩa mwena wa Kiro arauga gũtũma mbara ĩno ti yakwa nĩ yaku mwathani Yesu, asante sana Miriam. Arauga ekũrĩa Gĩthũngũri aratuga rwĩmbo rwa Tigĩthika, mbara ĩno ti yakwa, asante sana. Nĩ ndona mũndũ ũgũtũte makutano ma Sagana, asante. Ndiragua kwa mko, God bless you. Nĩ ndona Jaribeba nake ũkũmĩko njogu akĩmbĩrĩ kwa mũthoni wa uji kĩrere, rwĩmbo nĩ rwagĩ mũno nyoka bi Bwana pewe sifa. Mwanikibudi wa Maila, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo salimia timu yote na wakihara Kiganda, asante sana. Ndio niloga tunawapenda sana. Githwa kwenu akama sheria, haleluya. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Gĩteru ona akĩrauga ĩta. Oine bless you, bless you, bless you. Ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa, nĩ kũgĩa ũrata na mũthamaki, na nĩ aranjĩrire ndĩharĩrie, tondũ nĩ aroka tũhikithanio. Gũgakĩhana ta kũ igũrũ, kĩnyitithanio na mũthamaki, kageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Gũgakĩhana ta kũ igũrũ, kĩnyitithanio na mũthamaki, kageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Mũthenya ũcio wakwa wĩ hakuhĩ, nĩkĩo niĩ ndĩna gĩkeno kĩingĩ, kuona atĩ ndarĩ arangarũrũka, no aranjĩra menyerere nguo. Gũgakĩhana ta kũ igũrũ, kĩnyitithanio na mũthamaki, kageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Gũgakĩhana ta kũ igũrũ, kĩnyitithanio na mũthamaki, kageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Na rĩrĩa mũthenya ũcio gakinya, ndũkona ndũgĩona ngemi nyingĩ, nĩ akerubi na serafi, nĩguo niĩ ngegĩrĩre na mũciĩ. Gũgakĩhana ta kũ igũrũ, kĩnyitithanio na mũthamaki, kageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Gũgakĩhana ta kũ igũrũ, kĩnyitithanio na mũthamaki,
ndageraga njĩra cia thabu gĩkeno gĩkoira gatambura. Opsi Njogu family salimika sana. Noah Kihara salimika. Rĩrĩa gũkorio nũraneana mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania no mũtheru oige ndĩ haha na nĩ niĩ ndĩramũneana gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ gĩnyitithanio na mũthamaki ndageraga njĩra cia thabu gĩkeno gĩkoira gatamburu. Gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ gĩnyitithanio na mũthamaki ndageraga njĩra cia thabu gĩkeno gĩkoira gatambura. Ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa kũgegania nĩ atĩ gũtigakorwo na gĩkuũ, koguo gũtirĩ ũndũ kana kĩndũ gĩgatũtigithũkania nake. Gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ gĩnyitithanio na mũthamaki ndageraga njĩra cia thabu gĩkeno gĩkoira gatamburu. Gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ gĩnyitithanio na mũthamaki ndageraga njĩra cia thabu gĩkeno gĩkoira gatambura. Ndũkanagatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgirie muoyo wakwa ũthinĩkanio ndekĩtie nyuguto gĩthara na tungumanio Erohimu kĩnjoya igũrũ okĩndayaya we ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ĩno theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũiria ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre we ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ĩno theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũiria ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Ngirabu yakwa ũkĩmĩcora nĩ woĩ wega ihenya rĩrĩa ndateng'ereire werũ-inĩ ũyũ harĩwe nĩho andũ moragĩra makahonokio ndĩ mũndũ tarĩ angĩ ndombirwo na rĩũmba ihũthũ. We ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ĩno theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũiria ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre. We ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ĩno theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũiria ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Thabibũ ciaku ngoma ciũre ndigacokia maitho thuthana kũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga nyue na ndĩhumbe na ndirĩ ndaigua kombete mũndũ nĩguo ũhe. We ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ĩno theri
muthiri kiitha no wende ukacenjagiria mundu kia ndehera thayo kamwire ndumano gĩtũme ndĩng'aũrĩre we ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ya mũthiri kiitha no wende ukacenjagiria mundu kia ndehera thayo kamwire ndumano gĩtũme ndĩng'aũrĩre ndokana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo wakwa ũthinĩkanio ndekĩtio nyuguto gĩthara ndatungumanio Erohimu kĩnjohe igũrũ okĩndayaya we ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ya mũthiri kiitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa ndehera thayo kamwire ndũmano gĩtũme ndĩng'aũrĩre we ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ya mũthiri kiitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa ndehera thayo kamwire ndũmano gĩtũme ndĩng'aũrĩre we ninaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma ya mũthiri kiitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa ndehera thayo kamwire ndũmano gĩtũme ndĩng'aũrĩre Wakiro ndimwendete Ngai uyu wakiro ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda Ngai uyu wakiro ndimwendete Ngai uyu wakiro ndimwendete Ngai uyu wakiro ndimwendete ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda nikio ndamwambararia nikumwenda nikio ndamwambararia nikumwenda nikio ndamwambararia nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda ngũmũhe ngoro yakwa nikumwenda ngũmũhe ngoro yakwa nikumwenda ngũmũhe ngoro yakwa nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda nikiungu mwenyeria nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda nikiungu muturira nikumwenda nikiungu muturira nikumwenda nikiungu muturira nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda nikiungu muthathaiya nikumwenda nikiungu muthathaiya nikumwenda nikiongo muthathaiya nikumwenda ndimwendete mwathani na ngoro yakwa ngamwenda Thayo wa
moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno Thayo wa Kristo ora moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno athuri na inyuĩ Kristo aramwĩra Ngai na thayo na mugie naguo muno atumia na inyuĩ Kristo aramwĩra Ngai na thayo na tugie naguo muno thayo wa Kristo ora moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno thayo wa Kristo ora moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno Ngai na thayo na mugie naguo muno ena mĩciĩ yanyu Kristo aramwĩra Ngai na thayo na mugie naguo muno kanitha wanyu Kristo aramwĩra Ngai na thayo na mugie naguo muno ona mwĩwĩra Kristo aramwĩra Ngai na thayo na mugie naguo muno thayo wa Kristo ora moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno thayo wa Kristo ora moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno bũrũri wanyu Kristo aramwĩra Ngai na thayo na mugie naguo muno bũrũri ũyũ witũ Kristo aratwĩra tugie na thayo na tugie naguo muno thayo wa Kristo ora moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno thayo wa Kristo ora moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno Karato Catholic Church Asante. na Juja Farm Catholic Church Hey. well represented Kiamuruga Catholic Church. na what Kiamuruga Catholic. Kiamuruga Catholic Church salimikeni sana thayo wa Kristo ora moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno thayo wa Kristo ora moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno ena mĩciĩ yanyu Kristo aramwĩra Ngai na thayo na mugie naguo muno ena mwĩwĩra-inĩ Kristo aramwĩra Ngai na thayo na mugie naguo muno kanitha wanyu Kristo aramwĩra Ngai na thayo na mugie naguo muno thayo wa Kristo ora moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno thayo wa Kristo ora moikorokera Ngai na thayo na mugie naguo muno Ndukanjethe harĩa ũrandigĩte iraĩ Mwathani nĩaranjĩririe arandwara thamarĩ irathimo o mũthenya kĩrathimo kĩerũ o mũthenya kĩrathimo kĩerũ kĩrathimo kĩratikio kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndatũranie handũ hamwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ thĩna wa ira tiguo mũira wa ũmũthĩ na
naguo muthi niguo nganganaga rucio ndigeraga njira ya muthiururuko umuthenya na rucio gugakiongi o ikinya na maundu meru irathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo-ini umuthenya tondu Ngai ndanduragia handu hamwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru Dina waira niguo waira wa umuthi naguo wa umuthi niguo nganganaga rucio ndigeraga njira ya muthiururuko umuthenya na rucio gugakiongi o ikinya na maundu meru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo-ini umuthenya tondu Ngai ndaturagia handu hamwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru iwe wonaga aria mari mbere yaku ukaga kuona aria mari thutha waku Ngai ucio wa makinyirie hau uri noyo gukinyitie hau uri umuthi noyo gagukinyia kuria wendaga thimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo-ini umuthenya tondu Ngai ndanduragia handu hamwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo-ini umuthenya tondu Ngai ndanduragia handu hamwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru Ni wega Ngai ni kuria yo turutite ona ni wega ni kuria yo ratutwara kuona kwihinde twari ao iya rwega na no ithwaya utwitite aheani noyo gatutwa kiria twiriragiria kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo-ini umuthenya tondu Ngai ndanduragia handu hamwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru ni kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo-ini umuthenya tondu Ngai ndanduragia handu hamwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru ni kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo-ini umuthenya tondu Ngai ndanduragia handu hamwe ni muthenya na maundu meru o muthenya na maundu meru twambe tukwire cia View Travel guku mucii wa tugino tana Inoro FM ni tondu we urenda guthii holiday riu Dithemba mambura murathii holiday ku mukwenda guku Kenya ni Masai Mara ni Mombasani kana mukwenda guthii Naivasha ni Self Drive ni mukwenda guthii Beach Hotels Voyager Beach Resort riu ta imagine 35,000 40,000 sharing riu we urenda woe namba ya View Travel ufangirwo icera uhote gwitwara uthie we mundu
mukenu self drive oheo package njega 0703254254 0703254254 View Travel Dio kene weyone maudu tembea Mombasa na View Travel ucoke utwikere you get unforgettable experience nona yo View sasa nigetha hote guthie holiday ngineo milioni igere nejwe maudu maku ni makoro makiagira ni megucenjia nikyo turakienda wewe igire kure gwa View sasa kwina 50,000 500 na 2 million uvatara go kuya thimu yaku igire kwa M-Pesa pay bill number wekire 724177 724177 account nim turaugiro rekira rate number ya thimu yaku wekira number ya thimu yaku ni ugucoka ugure kindu gigwitwo till kana account yaku ugure muigana wa ciringi 50 ino niyo iratuma uheo point ni raheo 60 points igathi cionganire rathie na mbere kwirorera ona telenovelas ona nginyagia blockbusters ona mathekania riu kuragwa View sasa turakwira ni jitikirie ni license number ya 276 kwogo ndugukorwo ukiri na guoya no kwa wigo guku turakwira atiri we ni ugukorwo wina kanya agukuo na wifaciriri na njira njega no twike ni watwaro gikiro kiu kingi riu turaria cia wigo kwina matereva mena wigiririki na ni uheagwo cashback wona wahuthira wigo riu turakwira no download app ya wigo kuma Play Store ona kana App Store no ririkane kana no utume kiugo wigo kuri 20425 okuo na ucamba wigaga wigo let's go are thaa thita tuigue tugithomera mohoro na njira aguhi muciini wo tuginotana inoro mogene motare Inoro Miaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũng'ethanĩro ũkoragwo na itemi inene harĩ kũrũnga na kũruta thirikari mahĩtia mwathanĩre-inĩ wayo kũrĩ mũingĩ na mũtigairĩ Prime Minister wa kerĩ Raila Odinga arakoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũmbũrania mawaganu marĩa thirikari irahithĩrĩra ĩrĩ ona kũrera ũguo itĩra rĩake rĩrĩa wathani wa President wa kana Uhuru Kenyatta. Mũng'ethanĩro nĩ wonekire gũthira mayũ thutha wa kũingĩra thirikari-inĩ ya Jubilee nĩ mwerekera ũrĩa President William Ruto onake araiyũkirie na kwamũra ateti a mũng'ethanĩro iturwa-inĩ cia bata thirikari-inĩ. Mwandĩki witũ Ũtheri wa Mbogo agĩtũmenyithia bata wa mũng'ethanĩro thirikari-inĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũtigairĩ Raila Amolo Odinga akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ thutha wa gũkorwo akĩhotwo thĩinĩ wa ithurano inya hetũku kũrĩa Akenya aingĩ marakoretwo makĩmũrora igũrũ harĩ kũruta thirikari mahĩtia. Gharama maisha imepanda, unga revolution. Wakenya wamelia juu ya mambo ya ukosefu ya ajira, hakuna kazi kwa vijana, ufisadi umezidi Kenya yetu. Mũng'ethanĩro nĩguo ũkoretwo ũkĩruta mwerekera wa bũrũri makĩria rĩrĩa mwena wa thirikari wakorwo ũgĩthugunda mawatho marĩa marahinyĩrĩria bũrũri. Ũyũ nĩ wakĩrĩ Wahome Gĩkonyo. Nĩ wagĩrĩire kũruta mawoni mũng'ethanĩro, mawoni maguo magi gũkorwo marĩ mahinya gũcinda ma thirikari nĩgetha ona mahote gũtongoria meciria ma mũingĩ na ma thirikari nĩgetha maheane mwerekera. No magĩkorwo matiraheana mwerekera na matire mũingĩ tũrorete nako mũingĩ ũgũtigwo hatĩka-inĩ. Rĩrĩa mũng'ethanĩro wamerio nĩ thirikari, Akenya matigagwo matarĩ na mũteteri makĩoya ũigĩrĩrĩki wao wa kũruta thirikari mahĩtia. Kwa mũhiano hĩndĩ ya mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku rĩrĩa mbeũ njĩthĩ maumĩrire bara na kũregana naguo. Mũng'ethanĩro wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ wa kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri na ndwagĩrĩire kuthie kunyitana na thirikari uthie gitanda na thirikari acha tondu wathi gitanda na thirikari watiga mũingĩ matawa-inĩ mũingĩ uri heho-inĩ utari na mwarĩrĩria tondu mũng'ethanĩro nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo uri mwarĩrĩria wa mũingĩ.
kwa ihinda rĩrĩ mũng'ethanĩro ũrĩa ũratongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua hamwe na angĩ ũkoretwo ũkĩregana na maũndũ marĩa thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria, makiuga nĩ marahinyĩrĩria a Kenya. Restore the education system, free primary education that Mwai Kibaki gave us. Make sure we restore the university financing model so that our children can get education which is an equalizer. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Tũthiĩ mbũkũ ya mũingĩ wa kaunti ĩyo nĩ ũrĩtio thama icigo-inĩ iria cigũmagĩrwo nĩ matuĩka ma tĩri rĩrĩ kũrĩ na mbura nene. Komishina wa Embu ya rũgongo Walter Ngaira oigĩte maobitha ake nĩ megũteithania na honge ingĩ cia thirikari gũthamia andũ acio. Arĩtie rĩrĩa andũ 32 marakuire kũrũmĩrĩra mũtino wa matuĩka ma tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩrĩ na andĩki ya movoro aiwabiciri yake mwena wa Manyata mũnini wa kaunti komishina mwena wa Embu Nico Walter Ngaira arauga kũrĩ mĩena tayari gũkaunti ya Embu ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ mĩtuĩko ya thĩ makĩria vingo ya mbura na kũũria mũingĩ gũkorwo ũkĩvũra ripoti tene wona kũndũ gũkũ gwatũkangwo na ĩkonini atĩa thĩ. Ngaira arauga mwena wa Embu yegũrwo makĩria mwena wa Kĩanjokoma, Weru wa Kaimba, Mũraranjari na Kabuti na mĩena ĩrĩa ĩngĩ ĩgũmagĩrwo nĩ thĩna ũyũ andũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩvũra ripoti nĩguo thirikari ĩvote gũtugoca matua ma nevenya. Wakati wote wanaona kwamba sehemu inakuwa na changamoto, kwa mfano wakati wataona katika sehemu zao ama mashamba yao kwamba tuko na zile tunaita cracks na ile ground imeanza kumove, inakuwa inaashiria kwamba labda kunaweza kuwa na ile maporomoko, tafadhali waweze kupasha machifu wetu na manaibu wa machifu ripoti, ndio tuweze kuchukua hatua ya haraka ya kuweza kufanya ile tunaita evacuation. Tumekuwa na visa kama hivyo ile wakati wa nyuma. Kwa hivyo tunataka tuwaombe kwamba tuwe waangalifu. Hii sehemu zetu kama hapa Gaturi North, hapa Kavutiri, Morajari pale Kianjakoma, Mweru wa Kiamba, hizo sehemu zimewahi kuwa na mafuriko. Kavindrwa Kaungaira wavo ni ũrĩtie mwingi wanario kwĩthema gũkĩra nyũnja ino mũno no atĩ makorwo makĩthiĩ njĩra ndasa vandu vakugiria kuringira cio gũkũ akĩũria twarithia anduthi gwata wanaria menukaga mũciĩ mayarie kwĩthema gũkũringira nyũnja ta ino nĩ gũkũgiria kuonekana kwa mitino ĩrĩa ĩngĩũkana manji. Ningependa kuomba wananchi kwamba wakiona mito yetu imefurika, tafadhali wasivuke, bali watafute njia hata kama ni ya mbali waweze kuenda wakitumia njia ya mbali, lakini iwe ni safe kwao. Tuko na wale ndugu zetu ambao wanaendesha bodaboda, tafadhali tusiende mbio kwa sababu utapata sehemu ya barabara zetu labda ziko na zile potholes. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu, mbitagwo Anthony Ndwiga. Tha thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mbegũ cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa, ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngũnia 25 nginya 30 harĩ ĩka, ũgatara faida makĩria. G-Nice na Nice nĩguo tũrageithĩka twageithio. Rĩu gwakinya nĩ ngima, mũcamo mwega, mũtu mwega. Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishori wĩna mũcamo mwega, nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom, rĩu tũrauga shangwe at 25 na nĩkĩo tũrauga popote ulipo. Tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom arĩa marahũthĩra gũtũma mbeca, lipa na M-Pesa na motungata mangĩ maingĩ ta makũgũra ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na bundles. Kumenya ici na ingĩ makĩria ciĩgiĩ Safaricom popote, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs.
uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket ya kuwe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Hallelujah, idhari ya muthia turikirerie tabaria praise and worship kama waka ngethe up next na gogoyo egokorwo gitata kuma cianda tha mugwanje thutha mohoro maitu na njira ndaya twina teacher Beatrice twina mundu gwitwo John Praise Waweru oro ndomwe na mundu gwitwo Masharia Josephat na nikurikia turarikia ni njitagwo Nyox wa kata dereva yaku rocini rwa umuthi ari kiumia kingi twetwo ni Ngai mwene hinya wothe na kuria guothe uri we urakua ngoro wewe inamite ngoro we okoretwo hinyirirekete uraigwa wi kona ine muno we urageria gukiria mutungu ukarigwa ndu mekuga atia na rikoro Ngai akuririkana kiumia kio muthi riria thiragoca Ngai undu ucio urakugia ruo ruri naruo murimo ucio wagio cio thina ucio kumenwo kou Ngai arogucenjeria maundu arogarurania ni tondu ni mugaruri na arotwika wa gugwika wega. Hallelujah. Atumesema wewe ni dereva. Mimi ndo dereva yenu. Zizi ni maganga wako. Nyinyi sasa ndio wale ninapenda. Zizi ni maganga. Mimi Zizi ni maganga. Sasa usokosi. Eti zizi ni nini? Zizi ni maganga. Waimbi. Ni waimbi. Mimi si muimbi. Karibuni tena.
Rio kuraya Afana dina neti Rio gutega Na makiroweine Ere meidare akwa Jikiana timaine Oi Dana ikiana gaetia Afare kenyitiere Ere neidare akwa Jikiana timaine Dana ikiana gaetia Afare kenyitiere Jorio cia gutega no baba nie ndire ugi ndegemeire guoko gwaku baba ndirikana rere nĩ ihinda rĩakwa jikiane timaine ndanaikia na ngahĩtia baba reke nyitie Rere nĩ ihinda rĩakwa jikiane timaine ndanaikia na ngahĩtia baba reke nyitie gutega afanie nĩ ngũkena nĩkũmenya iroto ciakwa na merirĩria makwa nĩ mahinga rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa jikiane timaĩ-inĩ ndanaikia na ngahĩtia baba reke nyitie Rere nĩ ihinda rĩakwa jikiane timaĩ-inĩ ndanaikia na ngahĩtia baba reke nyitie Thank you so very much Joseph Ujek Amenisalimia? Nimesamirika sana. Thank Njũrũrĩte mũno ngageria njũĩ nyingĩ ona neti ĩno yakwa baba reke nyitie rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa jikiane timaĩ-inĩ ndanaikia na ngahĩtia baba reke nyitie Rere nĩ ihinda rĩakwa jikiane timaĩ-inĩ ndanaikia na ngahĩtia baba reke nyitie Njorua cia gutega ino baba niĩ ndirĩ ũgĩ ndegemeire guoko gwaku baba ndirikana rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa jikiane timaĩ-inĩ ndanaikia na ngahĩtia baba reke nyitie Rere nĩ ihinda rĩakwa jikiane timaĩ-inĩ ndanaikia na ngahĩtia baba reke nyitie Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene
mbere ciruru iana mahiga kuria tho ciakwa injetereire nindakuhoya urekie muraika ngikinya kuu ngore magomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru nyũmba ĩno yaku akire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩ waruire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona makiuka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega ndakinya kũu ndakorire haira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru ĩni ndakinya kũu ndakorire haira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru haleluya ndokire gwaku kĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kahũru tondũ ũigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru ĩni ndokire gwaku kĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kahũru tondũ ũigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru ĩni rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩ makerorera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe nĩ ikahinga ciatware thingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte ĩni rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩ makerorera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe kĩhinga ciandware thingu matũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte mwathani wakwa njakanĩrie tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciruru ihana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika ngĩkinya kũu ngore makomete
ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Tondu nĩ ũkuhĩrĩirie wewe ũrie ũikarĩte
kinene kuri aria megutoria bara ya shaitani gitumi tondu twakinya matu-ini tukarihwo na tuheo muoyo gwigikeno kinene kuri aria megutoria bara ya shaitani gitumi tondu twakinya matu-ini tukarihwo na tuheo muoyo igukena ni aria mari na kieha nigukorwo ni makaninirwo gukena ni aria matari mwigatho tondu thamaki wa iguru ni wao wigikeno kinene kuri aria megutoria bara ya shaitani gitumi tondu twakinya matu-ini tukarihwo na tuheo muoyo gwigikeno kinene kuri aria megutoria bara ya shaitani gitumi tondu twakinya matu-ini tukarihwo na tuheo thumbi makaninirwo na aria ganu ni makarira tondu thayu matikona ringi gwigikeno kinene kuri aria megutoria bara ya shaitani gitumi tondu twakinya matu-ini tukarihwo na tuheo thumbi gwigikeno kinene kuri aria megutoria bara ya shaitani gitumi tondu twakinya matu-ini tukarihwo na tuheo thumbi kundu gutaturaga andu runguru-ini nigugakenagwo gikeno kiingi ota kia mahua ona nyeki gukainagwo rwimbo gwigikeno kinene kuri aria megutoria bara ya shaitani gitumi tondu twakinya matu-ini tukarihwo na tuheo thumbi gwigikeno kinene kuri aria megutoria bara ya shaitani gitumi tondu twakinya matu-ini tukarihwo na tuheo thumbi Duma yothe nikugia ng'oreri kiriro nigio tuko rucini gukagĩa gĩkeno iraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ iraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ mbarathi ĩharagĩrĩrio nĩgetha thiĩ mbara-inĩ no ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova iraya riothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ eni iraya
niguo Yusufu endio nĩ ariũ a nyina Misiri atuĩke ngombo marigĩrĩrio make atuĩkire mũnene Eraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ Eraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ mĩrũthi erirwo ĩrĩ Danieli ĩkĩigua guoya tondũ nĩ arĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova Eraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha Eraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha nĩ ũthingu watũmire thabine hote maĩ tondũ nĩ akuĩte ũrĩa warĩ mũthingu Eraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha Eraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ Hallelujah kiragĩrĩria irĩrĩa mũkũgera ruo-inĩ tondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki Eraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ Eraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra ona ithuĩ tũrerwo ithuothe athingu marigĩrĩrio maitũ na mĩtũrĩre itũ no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ Yehinera muthamaki uria unyenda muno nowe tudere ngoshanga jaine shakungai ikugosha muthamaki uria fafa weke
kwĩrĩka indo ciothe nĩ ikũnyenda nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Mwagĩithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Mũthoni G. Ndiũĩ kana nĩ mũraririkana kairĩtu kainaga kũrĩa Kono nako nĩ kamũgeithia getagwo Wairimũ Favour. Kainire wega nĩ kamũgeithia mũno. Thikũ ici gakoragwo Josma. Kamewasalimia sana. Ndambararia moko makwa ndagũcaĩtwa rĩaku rĩrĩ andũ rĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo imenye wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega tondũ nĩwe mũnyũmbi wĩteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi wĩteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega ĩrotero nĩ Iburahĩmu athure kũrĩa ekwenda athurire cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega Iburahĩmu akĩambata gatũre kĩrĩma-inĩ kĩmũrathima nĩ tondũ wĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi wĩteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi wĩteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega Matigacoke kũmuona tondũ nĩ mamũthũire wathire kĩmũrathima tondũ nĩ wamwendete kĩmũneneia nĩ tondũ wĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi wĩteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi wĩteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwega
kwena inekama kioya na ruogoro na maithori ma mwiri wehererie kinyorori kia muinue penina kimuhe mwana ni tondu wi mwega Ndakuca Mwathani tondu niwe munyumbi weteithagia ngoro yakwa hindi ĩremereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondu niwe munyumbi weteithagia ngoro yakwa hindi ĩremereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Bunda wa Mae, Peter Washira on my Facebook page nidamwona Simon Simba salimika sana kama wakarugo salimika Mokorino wa Bombo Jogona salimika Monio wa Gayoni salimika sana Rĩrĩa Paulo na Sila maikirio korokoro matigacoke kũhutia andũ matikahonoke na rĩrĩa makũgocaga mũraika kĩhingũra mĩrango moime nĩ tondũ wĩ mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi weteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi weteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi weteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ĩtereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Wona ciehanda thaa mũgwanja nĩ tũgũkũmenyithia atĩ Museveni kuga thirikari yake nĩyo ĩranyitĩte Akenya erĩ mĩgwate. KUPPET ĩrenda ataramu a kothi ngũrani metĩkĩrio gũthomithia mathukuru ma senior school na mũng'ethanĩro gũthingatwo warahoke kũng'ethanĩra na thirikari. Nĩ ciehanda thaa mũgwanja ng'ang'e harĩrĩirie mũno nĩ ũndũ wa maya na mangĩ maingĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Nikurekereria turarekereria tunaenda sasa kipindi cha lala salama dakika 10 cia muthia nigetha nake mundu gwetwo Kamau GVN migwa ni mutumire ndware homa aigwa netinda neticha beaches egwira mauranywa ni mahiu pio by the way it's hot. It is hot. Nikiona ndirageria riri. Tukirekereria. Thank you so very much. Ni tondu wa agukorwo utwaranite na ithwe mathaa matatu mega ama atabarĩra ya praise and worship kuria guothe ukiri. God bless you. God bless you. Ni ndona mundu gwetwo Mwagua Promise Butcher kuria Juja Farm. Asante sana John Tiwa Pagaria. Esther Karanja, thank you. Alshiwa Ihenya, thank you. Nida kurangeshi Kapio the Cowgirl. Nida kuona wa Brian, hallelujah. Bwana asipiwe sana. Kanyoro wa Timboro na we nida kuona ona urauga nitotoranite wega. Jackie Mwambo, Olivia Kefas, asante sana. God bless ya. Ona Helen Mama Ignatius, ona Kerauga Nyoksa. Sisi bado tunaenda na wewe. Mudogo wetu Roja Wanyama, ona Jenny Muthoni, F Gashira Kimotho Left Machinery, ona mudogo wetu Suwakuri yako Mupanwa Wainaina, Amazon the Chosen na Githua Wakoine. Hallelujah, Bwana wabariki sana. Dakika 10 za mwisho tukimalizia. Anwageithio nĩ rĩrĩ. Anwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ Waithaka. Aruga no wa Jeni na ti ũrĩa wĩinaga. Na ti ũrĩa wĩinaga. Na hena rĩrĩ
ena mundu ngirauga etagwo Mwatha Bob kada ya makomboki arauga mitambo-ini na mundu gwitwo Noah Kahara Kigunda arauga good morning prison worship iko salama kabisa thank PK Kamso ndariho ndona mundu uretwo riri Jerry Garashu ona ni kuria page-ini yakwa ni ndona andu ni mokite biu ndona Albert Boro ndona mundu gwitwo muremi wa Musakuthi Steve Touch ndamwona Bro wa Pipeline Mwirori Peter ndona Rogers Wanyama Mustafa wa Garariga Ruth Karani ningi ke acio ngiga mathoma coming Sunday ati roro ne special dedication to Nyox Guodero special dedication to Nyox iramenya rwerwo guoneki but special dedication nasokera ringi na kuringa ithitwa atinia ndio cime ciao ukiari osi Alex wa jamii pisho reu gamugeithike muno na no ni ndiramu I cannot hear you nigatha utikora I cannot hear you nigatha utiga kenikora ni undu wa many because I can hear you I can hear you yeah special dedication to Nyox Wakata aleruo hiki roiki wa Nyox Wakata waiguaga atia kuma waiga mĩrigo-thĩ Nyox Wakata waiguaga atia kuma waiga mĩrigo-thĩ thayũ mũingĩ Jodia mwatoka mwaina etumatiure kiaso atirele jodia sirogane special dedication uragicokia kalwo raigwo aya sawa tugithie nigugicokia ADHD oiguaga atia tatuire how do you feel but you see you asking a question then raigwa digwa ndari take wapi kile Nyoxire why did you come Nyox bring it on haya sawa twende ati no sokie na yena kana tusoki ati bride team member of course soko nyagwe na kinyere corona mara igere Nyox Wakata waiguaga atia kuma waiga mĩrigo-thĩ Nyox Wakata waiguaga atia kuma waiga mĩrigo-thĩ ayo moike moike kumadai gamerigothi dayo moike riri moike kumadai gamerigothi rĩu ndĩraigua okũgoca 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 kumadai gamerigothi thayũ mũingĩ wĩiguaga atĩa kuma waiga mĩrigo-thĩ rĩu awerũ ũraigua atĩa kuma waiga mĩrigo-thĩ twĩre gũcangarara gũkenakena kuma ndaiga mĩrigo-thĩ njangararĩte na ngathakara kuma ndaiga mĩrigo-thĩ thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma ndaiga mĩrigo-thĩ thayũ mũingĩ riri mũingĩ kuma ndaiga mĩrigo-thĩ nawe Macharia wĩiguaga atĩa kuma waiga mĩrigo-thĩ nawe Macharia wĩiguaga atĩa kuma waiga mĩrigo-thĩ rĩu ndĩraigua atĩa
Dayo, dayo moige, diri moige, kumata iga merigode. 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 Nawe mwalimu wiguaga atia kumawa iga merigode. Nawe mwalimu wiguaga atia kumawa iga merigode. Chiguaga okogosha kumata iga merigode. Negua chiguaga okogosha kumata iga merigode. Dayo moige, diri moige, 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 kumata iga merigode. Mbogua nake ndegũgĩcokia ha mũthikĩrĩria. Nawe mbogua wĩiguaga atĩa kuma iga merigode. Nawe mbogua wĩiguaga atĩa kuma iga merigode. Ndũgũcokia okũgoca kumata iga merigode. Oiguaga mbogua iguaga onaugera mbogua nawe ng'ang'a wĩiguaga atĩa kuma iga merigode. Nawe ng'ang'a wĩiguaga atĩa kuma iga merigode. Governor Eni okogosha negwa kumanda iga merigode. Negwa dayo moinge diri moige kumata iga merigode. Nake gavana aiguaga atĩa kuma iga merigode. We gavana uiguaga atĩa kuma iga merigode. Aroigua okongoyo akenda yambie gũtata. We aroiga cia Kamaro kĩarũtara na Queen Jane. No nĩwe wamugire reke twĩre. We gavana uiguaga atĩa kuma iga merigode. Nawe gavana uiguaga atĩa kuma iga merigode. Chiguaga gukerura na gutatia kogoyo. Thank you, karibu sana. Thank you very much, Team Praise and Worship. Niĩ Nyoxu wakata handũ-inĩ ya Team Praise and Worship. Rĩu Kamau haha nĩgetha ngogoyo yambie gũtata. Niĩ ngwĩre nĩ ngatho tũcemanie rũciũ cihara thinacara cia rũcinĩ nĩ tondũ wa kũhagaria twĩna mũndũ gwĩtwo Jeff Great. Always a pleasure. Ngaigua mwĩarwo mũrathima mwanamĩrie mĩhaka mũninĩre ruo mũrorere ruo rwanyu. Ibata rĩu rĩratũma wĩhithe atĩ nginya ndũngĩenda kumĩra mbere ya andũ. Thĩna ũcio ũtũmĩte ũrĩrĩ ũkarĩra nginya maithori makaniara. Rĩu rĩtũmĩte ũtũre maru-inĩ nĩ magĩire iroruha nĩ ũrĩa ũkaire Ngai. Wamũkaire nginya mũgambo waku ũkĩũra Ngai akũrorera ibata rĩu kiumia gĩkĩ. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, and the whole church said, Amen. Amen.
nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikade niye huroke no nige done konyita nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikeikade niye huroke no nige done konyita no haya eterona Jesu no ajeterede quiero na moko na jera Chiatago Dr. Sarah K. Rwiboro garutagwo gacumbire team ya President Worship neruo yoimira naruo nigetha tuthie mohoro-ini thutha ucio ngogoyo ya bererie gutata haria hothe uri karibu sana nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe ni thaa 7 cia muthenya. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni